Gathe cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni guthina mbere na kunyitania na ithui muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku haria turakorwo tukirora uhoro wigie riera ria wonjoria thiini wa bururi witu wa Kenya riri mathogora ma maguta makoretwo makiongerereka mwahuri biashara mundu wa kawaida mundu wandikitwo kumagia haha abati gukorwo agikatia na muthoni tuma hau hari muhuri biashara wa kawaida mundu wandikitwo ni mwatura to survive mundu arandikitwo ni arahota gubanga kamushara gake kagwa ndina ciringi 100 riria ngirihagwo muthenya huthagira ciringi 10 fare na riu no wongerera fare ni atuka gibao mundu wa kawaida bati gukora gikatia kana mundu wandikitwo aya ni wega wa karura na ngwiciria tugucoka bau ba survival na ngwiciria for the fittest tuge atiriri riu maundu ni magikinya bau makinya na tutithama ni twambiririe na kuga tutithama twacoka twauga atiriri no nginya twikare bururi u tondu ni witu number 1 kwi maundu tuku reduce maundu tukunyibia ni getha riri for now ubure maundu mabiana ugu mabiana and by the way kaundu gaka gokira bandu bega muno tutatuite matua gokira bandu bega muno tutatuite matua koro no tukarore na ngweyo ni tukumenya kiria twagirirwe ni gwika tumenya atiriri tua matua wetwire riu kaundu gaka tutiguka handu na emotions o buria njugire tugwikara ndi tweuria atiriri na tondu ni guma maundu mabiana ni mundu ekarite akenda maundu mabiana oi ni tuyu tutena tutareka buria kwagirire kana ni atongorie maitu matareka buria twagirire tondu kangwire kurora maundu tukuthii tukinyibagia ikeno turakenaga ringi tunyibie tumenye atiriri thina ni thirikari witu kana ni thina ni economy biana ugu globally icio nicio ciuriria tubati gukorwa tukiuria na ndauga mundu mugi ni mugi na narerwa buria ndirauga kaundu gaka gekika na maundu maria marekika ibinda riria riagirire at such a time as this. Wanjiru kuma Kirinyaga aranjira njurie muthoni ni ararugama kure mwena wa Kirinyaga egukora giteithia muturire wa Mukenya wa Kirinyaga atia wona hihi agithurwo well Wanjiru raugarete topic iyo na njugi atiriri utongoria ni mwega wa karura na ona nginya kirikaniro ndi mubonoku na ninjendete Ngai nginya kirikaniro Ngai na akoragwo akibandu riri nginya chance ya kwithurira tongoria mao na rimwe no kagakengirira akamera ngania ni wenda thura koguo tongoria timwe na gukorwo na ngiruga matika undu keigwiciria no kaundu kega na koguo ukoraga atiriri I'm very passionate uboro wa youths na andu anini na nikio ndanakorwa ngika maundu maingi muno Kirinyaga na andu anini na maito aitu baba maitu twanakorwa tugika maundu maingi number 1 obure tukaragiririo uboro wa biathara umundi niyo I'm very passionate uboro wa ku empower youths na ku empower youths twaneka ugu tugakora ni twathii twariririo uboro wa bure tukwi market digitally na biathara iria twinacio wakora ni uboro wa tumia tugakora tukimariririo uboro wa bia iria twinacio tondu kigina kia tumia ni kibeanagwo gitagwa CAF na kiu gikoragwo kia ikundi goka cioka bamwe ugakora ikundi icu riu ni ciabewa mbia na mbia icu igakora ikimatethia ona akora ni project mauma nayo koguo niyo utongoria wa Kirinyaga ndingienda gwika buria mutongoria abati gukorwa agika no uboro wa buria mutongoria uboro wa mbere koragwa ku represent interest cia andu ma Kirinyaga ucu ni undu wa mbere number 2 ukorwa tuki make sure ati uturo wao ni wathi na mbere wega ni twa improve uturo wao yes tondu kwina nginya mbia buria ndirakwira thirikari ni beanaga nginya mbia cia gukorwa iki improve nginya businesses cia tumia na youths na andu aria mena disabilities haya ni tugucoka hau tondu maita maingi hindia turakorwo tugithurana na muno makiria hi economy ya Kenya na bururi witu twambiririe na twitikania ati thogora wa muturire wa batirite ni undu wa kindu gitagwo magoti maitu hoka ni gucagura atongoria muthoni atongoria mokaga kuri ithui na magatwirira ciiraniro nyingi na ituro iria hi marakirugama ni ndaigua kiuga ni gu support atumia gituro kiri urarugama kina kigina kihana atia na hi tongo ni gituro kiriku no twire kina kigina kihana atia kingiteithia mbeu njithi atia mutumia atia muthuri atia nigetha hindira mwirori witu aratirorera agakorwo ena utauku
aya nguga atiriri wa Karura ni wega twiranage ma riria gwakinya ni kuthurana tariu ngoka njuge gituro kia human rep for example ni ngoka gwakira andu makirinyaga bara ni ndiramera ma no ngorwo ngimera ma ngoka njuge atiriri ni kiuria I think Kirinyaga yanga ngoka njuge njire andu makirinyaga aya mwamba giti kia human rep ngakorwo ngimwakira barabara ningukorwo ngerie ma that is the question tubati gukorwa tukiuria na nikio njugire atiriri ite tukithurana ni tukorwo tukimenya atiriri MCA twamuthura akoragwa abetwe mbia cigana na ni maundu mariku angivota gukorwa agitwikira ta MCA twathura MP wa gwitu turamuthura niki na ni maundu mariku angivota gutwikira tiga mari ararie ni maundu mariku angivota gutwikira so ogure gunde ngiuga wa Karura njuge atiriri na tondu turaririria muno uboro wa biathara mundi tukithura atongoria ni tukorwo tukimenya atongoria turamathura nigetha makorwo magitwikira atia na uboti wao wa gutwikira maundu mau kana no mabote gutwikira kana no kanyu haya we niwe gukorwo gitucokeria ciuri icio cia ituro iria hi mundu ngikora kirugama ni atia abati gukorwo agikira mwananchi wa kawaida na ndirona mundu akinjira ati tubati gukorwo tugithura atongoria aria marakorwo magithikiriria mbeu njithi na guthikiriria muingi na kuma understand kari Steve uguo niguo arakorwo agitura ndagika-ini no ndenda tukorwo tugithie imwe kwa imwe nginyagia kuria mwena wa Thika tukorwo tukigwa woni wa aikari a Thika ni uriku iguru wigie ndeto ino tukuria thirikari ta uria biashara angikorwo ni mekwenda wonjoria uthie na mbere marore na bei ya maguta muno petrol na diesel na muno diesel tondu huthagirwo ne ndo nginya iganda-ini na ni undu woguo ni ukuona andu angiriwo ni makiremwo ni guthia wira ni undu wa tigiti kwa mundu arabagite budget ya mbere cigana na ni ongerwo na ciringi 30 iguru kana gicunji ga 30 hari igana mundu ucio ni kuonania he thiku ekoremwo ni guthie wira tondu mucara ndanakiongererwo maguta mongererwo mucara ndonongererwo nacio bei ni cia thĩ iguru iyo nio ng'aragu kana niguo thĩna ũrĩa ũgũka ũkũnyita rĩu harĩa tumaga wĩtĩithie nginya Thika turarĩ haya ciringi 30 kana kĩbaũ thaa ici rũcinĩ tũkire twerwo atĩ nĩ ciringi 70 na ũroroka rũcinĩ gũtirĩ na wĩra we nĩ ũrokire no ũkĩrire woka wĩra ũrĩa ũkaga gũtirĩ na customer gũtirĩ movement gũtirĩ ũreta andũ gũtirĩ mũndũ ũretikira gũthondekwo tondũ nao matirĩ na kĩ tondũ ũkĩrĩa wathũkũma ithuĩ twathũkũma nĩguo ũrĩaga thaa ici ona mũndũ ndarĩhĩte rent ya gũikara ndarĩhĩte rent ya nyũmba na mũndũ aratwĩra gũgate maica nĩ mega niĩ ndiũĩ nĩ mega kũrĩa tondu gwitũ ti mega nĩ moru biũ angĩkorwo mũndũ arahaicia maguta na ciringi 40 agacoka akagũithia 10 akaiga nĩ agũithia kũu nĩ kũgũithia kũrĩkũ tondu kwa maguta macio ti mahaici no matũtingĩhaicirio fare ĩno ndĩngĩteithia twetereire tũmĩrute tũramĩinũkia ũru mũno tondu hatirĩ andũ maiguaga matiguaga andũ na rĩu andũ mathi bara no makũmoraga nona ũhoro wa maguta kuongererwo ũndũ ũyũ nĩ ũtũhutĩtie na njĩra nene mũno nĩ tũraigua na hinya ona ithuĩ kuongerera athia ya mbeca but kũringana na ũrĩa kũrĩ inabidi tu tũmongerere mbeca tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũrabatarwo mbeca mwene Ngai nĩ arabatara mbeca na ona thia ya kũrĩa mararuta wĩra rĩ ti atĩ onao nĩ mongereirwo mbeca ũguo nĩ tũrehoya thirikari magerie gwetha kĩgĩna gĩkĩ gĩa thaĩrĩra tiga ũguo mareherie ciringi 10 marongerera tiga mareherie ciringi 10 at least magerie kũnyihia biũ ũndũ mũndũ wothe kana mũkenya wothe kũhota kũ accommodate mambo ni moru mambo ni mbaya sana turoria maguta manyihanyihio nigetha muturire uhuthe tuhote guthukumira ciana ona nyingi tuhote kuthikora na muturire mwega na uhuthe ni undu wa mutuki gwa gwembeira tuokirie tena gucagura. Majina ni Valentine Lihavi. According to situation yenye iko saa hii Kenya, kila kitu venye bei ya mafuta imepanda, kila kitu inapanda. Saa hii bei ya chakula, unga, whatever, sukari, kila kitu imepanda. Tungeomba serikali, najua itamfikia rais, make sure tunajua situation ni ngumu lakini ajaribu kupunguza. Sasa ni wakati campaign inaelekea, tuna expect ashukishe vitu chini ndo atuentice at least anaweza ona tu tamu. Maisha ikiendelea hivi na hii hali yenye iko, hatutaenda mbele. Ukweli useme kama sasa mtu unapata pesa na unaitumia inaisha yote au baki nenye uko nayo kwa mfuko, hata saa zingine unakosa. Mimi Rais Ruto, hizi maoni zenye watu wanatoa, kila mtu anaongea, anapewa chance aongee, aongeze, asikie, atake action.
Biashara mingi zimefungwa, hadi tukianzia na pale ile duka imefungwa mingi, cause vitu mingi watu wanatoa vitu nje na zinataka kuletwa kulingana na bei ya mafuta kupanda, fare inapanda. Mtu anashindwa vile ataleta stock yake kwa maduka. Biashara zinaenda zikididimia, zote zinaenda zikianguka chini sababu ya hali venye iko. Sasa mtu kama biashara yake inaanguka atapata aje kipato kila siku? Na macio nĩ mawoni ma aikari a Thika kũu nĩ kaunti ya Kiambu, na othe arĩa othe makorwo makĩaria hau nĩ mwaigua no kũrĩra mararĩra. Na ĩyo no mbica ya gĩcunjĩ kĩa namba nene mũno ya Kenya. Ĩyo nĩyo mĩario yao nginya kũrĩa mataũni-inĩ. No ngĩũka harĩ we Bwana Mwaniki, no igua mũirĩtu ũcio uga ona arora nduka ĩrĩ hakuhĩ nake nĩ hinge. Twagera gacira gaka tũgerete ka magoti ka maguta kuongererwo, nĩ mũkũremwo nĩ kũruta biacara ici biũ tondũ tũriraga mũno ta rĩu tuge Gĩkũyũ mostly kuma kĩambĩrĩria kĩa Gĩkũyũ. Gĩkũyũ tũkĩrĩ kĩa andũ a kũgũtha kĩrĩa a business kuma kĩambĩrĩria nginya thaa ici. Ithuĩ ona mĩaka ĩgoka tũrĩkaga atĩa tũkorwo tũkĩruta wĩra wa business. Rĩu koguo ithuĩ tuge tũrĩ affected mũno tondũ nginya gũkora mbiacara iria nyingĩ hinge. Ta rĩu kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na inegene rĩingĩ mũno kũu hĩndĩ ya na kũu Nyamakima. Ũkona atĩ harĩ kambuni ya China yoka yaiga nduka nene, indo iria cirendio kũu Nyamakima nĩ mendia na half price. Ũkona rĩu ũkona rĩu andũ aingĩ rĩu nĩ mahinyĩka mũno makauga atĩ tuka rĩu twĩna tũnini rĩ, the best twĩka rĩ nĩ tũhinge ila tũthiĩ twethe wĩra ũngĩ kana tũthiĩ twandĩkwo wĩra. Rĩu kuga atĩ magoti macio alafu wone rĩu for the last 4 years kuma thirikari-inĩ yaingĩra magoti nĩ mongererekete mũno. No kona ũkoria magoti maya mongerereka rĩ, ithuĩ ta andũ a biacara rĩ kana common mwananchi rĩ tũra benefit atĩa? Ndikwenda kwaria magũcoka mandehere mathĩna maingĩ, no niĩ kuga atĩ thirikari yo yenyewe yagĩrĩirwo ĩrore rĩngĩ ũhoro wa common mwananchi, especially ithuĩ tũrahũra mabia ma business. Mone kana no moke na kaũndũ kangĩtũhe kĩndũ gĩa gũtũteithĩrĩria tũhote gwĩka business, kana nĩ kũ reduce taxes kana nĩ kuga percentage ĩno ndĩrakorwo ĩrĩ so high. Toguo marekire hĩndĩ ĩno ya maguta gũkorwo marĩ high, rĩrĩa mara reduce from 16% I think to 8% VAT. Rĩu nĩ mona nĩ marore mũno ũrĩa ona ithuĩ andũ a biacara in terms of okorwo nĩ PAYE kana nĩ income tax ĩyo kana no ma reduce hanini nĩgetha ona ithuĩ tũhote gũ survive na kwandĩka andũ aingĩ nĩgetha at least tũhote ku improve the career economy. Ngĩũka harĩ we Bwana Ng'ang'a, o kĩũria kĩu kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwa biacara na mawĩra marĩa andũ mandĩkĩtwo. Hihi wĩra ta waku ũrĩa waikara thĩ ũguo ũkerorera arĩa wandĩkĩte ũkamaiguĩra tha tondũ warora kĩrĩa kambuni ĩraingĩria na kĩrĩa ũraruta itiratwarana? Ngwĩciria kahinda gaka nĩ karitũ na nĩ karitũ kũrĩ andũ othe a biacara na ũrĩa tũkugĩte nginya andũ arĩa andĩke. And in fact when hard times comes andũ nĩ magĩrĩirwo kũnyitana, collaboration, andũ a biacara manyitane. Ta rĩu angĩkorwo my friend haha Joe kwa mũhiano tuge ena marori ma gũkua mĩthanga, no ndĩmwĩre marũgamage hau hakwa Tent Palace magakua hema, tũgeka atĩa? Tũgasafirisha. My sister harĩa nĩ ndaigua nĩ ararũgama ũteti, koguo onake angĩkorwo ena rori ciake cia maembe for example nacio ikarũgama, tũgeka atĩa? Tũgaciĩkĩra hema, tũga collaborate nĩgetha tũga cut cost kaũndũ gaka kegiĩ ga fuel. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ kuga atĩ ta rĩu kũrĩa gwakwa nĩ ndĩmerĩte andũ arĩa othe maratwara ngari, angĩkorwo ngari nĩ yakinya jamu-inĩ ĩgekwo atĩa? Ĩkahorio. Andũ othe a nduthi na angĩkorwo nĩ marathikĩrĩria Bita, Karanja, Mbogua, ngari ciĩke atĩa? Ciakinya jamu-inĩ ciĩke atĩa? Cihorio nĩgetha tũgorwo tũgĩ cut cost kaũndũ kau kegiĩ maguta. Yes. Hihi kũrĩ njĩra ingĩ mũrageria gũthundũra
kwa muhiano cia ukorwo cia gwitiria moruru maya uko handu muratwaraga na nduthi ni mureciria ta mungioya kamugogoteni kana ukanengera mundu akaigirira kiande agakinyia uguo niguo riu tureciria tondu agikorwo riu most of our deliveries ni hakuhi na Nairobi ni ukunengera mundu ona ingire matatu handu ha gwithie na nduthi kana ona ngari nigetha tukahota cut cost kaundu kau nigetha andu othe tukama accommodate. Yes. Gicoka hariwe bwana Joe. Murigo uyu wothe turaikiria thirikari na ni watongoria itu. Hina inywe mwitahuri biacara. Riria muranyuanira cai kuri uguo mikawa-ini. Ni murona thina uyu kana ni njira iriku murona cingiteithia mu Kenya makirio na githurano itwerekeire? Ni tuge ati for the past 4 years iturite thina andu a biacara aingi na ndajuge 80% tondu maybe 20% tu roko ni aria batake affected muno ni terms of taxes no mundu wothe wikiragia salary mundu wothe tuge utaka kabiacara it's like 80% birago no maka either rute pay okorwo na pay VAT na thiku ici kariu ni ndikithie kwa Thomas ngure kindu ahe receipt ya VAT when aihuria ni ndeka atia ni anyiri na VAT riu ni nani no maka declare ati ndagurire kindu gwake ona riu ira affect o mundu wothe na Nigeria andu othe a biacara ni hinda ritu ria ku examine tondu riu twina mwaka umwe riu ku examine andu aria riu twathie gwika atia ku elect in the next general elections u examine mundu no murore wega no rode nginya history yake kuria umite na kiria ekite kana eteithitie andu no ndagoke hau na PR kuga ati hi ndigwika na mundu ucio gutiri kindu ona ariekira ki the community riu ni hinda ritu ria tukorwo twi kadi tukue kadi o mundu wothe na hindi akinye hindi yo ya 2027 gwika elections andu maumire na muge ithui turenda mutongoria uguturithira ithui urona teru aria ma run for post ta muthoni gwiciria ni magiona guka kuga atiriri tondu riu turithiuaga maguta o mweri ri tokorwo thirikari no uke na gacira ga kuga atiri tondu maundu ma mathiaga makifluctuateaga tokorwo tukorwo twina relief cia kambuni ici ati onokorwo ni marĩha tax twakorwo twina tu products kana facilities cia kuga atiriri enye mweri uyu ri maguta mari iguru muno na nijue kambuni nyingi ni cigo struggle muno no to reduce income tax hanini ka to reduce maybe pay kana VAT hanini ona ithuĩ nigetha tukuhote kuconia andu aya ndiathomaga handu no ndiri sure ati mostly Africa na Kenya andu aria aingi makorwo juakari-ini na juakari ni kuga tu biacara ta tutu ithuĩ twikaga ukuga ati reke hingure ka kiwanda ke wira wa kwendia plot uguo 80% iri ku uguo na riu warora aria tai mwandikitwo ri ngona ati mwaka umwe the first 4 months mutagira thirikari oko ni SHA icio ingi housing na icio ingi ciothe ukona magoti-ini maingi muno maratuhinyiriria ithui na riu kora ithui ta ithui a biacara wira witu azin nigetha mundu ahingure biacara ri namba ni eteithie na namba 2 ahote kurihe mundu ungi eteithie ateithie family yake riu kora ithui arithi tukorwo tuma biacara-ini ri tukorwo twina tukuite family nyingi muno ukona uyu angiaga mweri ugithira family ni ararira kana family ni araraja riu no njuge na njuge ringi thirikari tokorwo no yuke na ka incentive kanini ga guteithia biacara nigetha biacara cihote kunguru na ciandiki andu iki gicoka hariwe o kiuria kiu tondu inyu mwita andu a biacara no gukaya murakaya na beria nene na maundu maya mothe murauga ni thirikari iri riho na nganja nini etumite kuhane uguo ni maundu mariku murarora
kana murenda kuigua kuri aria marahuranira iturwa itiganite thirikari-ini kuraya na inegene riri othe na siasa ciao inyuĩ mwĩta andũ a biacara nĩ maũndũ marĩkũ mũngiuga tũngĩkĩrwo no mũndũ ũyũ no tũmũthure nĩguo kĩrĩa tũngĩhoya arĩa mararũgama post icio cia ũteti nĩ atĩ makorwo makĩrora mwananchi wa kawaida. Tarĩu kaũndũ kau ga fuel toiga ĩngĩambata maũndũ mothe nĩ meka atĩa nĩ mathiĩ igũrũ. Koguo tũngĩmahoya magĩũka kũhũra siasa ciao magakoragwo makĩrora mwananchi nĩkĩĩ kĩra affect. Tarĩu angĩkorwo nĩ maũndũ mau ma bara fuel no nginyagia tũkaroraga mũteti ũcio kana njĩra ĩrĩkũ nigetha tukona angĩkorwo nĩ aragwa mwena wa Wanjikũ tukahota kũrũgama nake nigetha agatuĩka wa gũtũteithia handũ hau hangĩ. Ai we wathikangĩrĩria nĩ ũrona twĩ na atongoria arĩa magatũkĩria rũĩ mwaka ũkĩte makĩria kĩwonjoria. Kĩwonjoria no njuge nĩ gũkũringana na ũrĩa mũndũ okĩte tondũ for example niĩ nĩ ngoretwo na ateti mokaga kũrĩa gwakwa wĩra-inĩ ona Mũthoni nĩ akũgũrĩra andũ hema kũrĩa empowerment. Hena ateti mokaga makagũra hema magatwarĩra anake kũrĩa mbeũ njĩthĩ nigetha makahota gwĩka atĩa kwĩyũkĩrĩria. Mwanake ũcio athiĩ gũkomborithia hema ĩyo rũciũ rĩ ndagagweterera harĩa rũciũ agũite nigetha akũiye, ndageterera mũndũ ũngĩ nigetha eke atĩa amũiye. Koguo nĩ wega ona ateti magĩũka makamenya hena a lot of chances cia gũkũria nginya mbeũ njĩthĩ nigetha mahote kwĩrũgamia. Hihi bwana Joe Tony wĩkoretwo wonjoria-inĩ mĩaka mĩingĩ harĩ mũndũ hihi kwa mũtino mũru kana mwega ũranjirie wĩra hĩndĩ ĩno ya thirikari ĩno ya President William Ruto ĩrĩa ũrauga gũkoretwo rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩrĩ iritũ biũ mũno makĩria. Hihi harĩ mũndũ ũcio ũranjĩrĩria gabiacara mwaka mũthiru kana mĩaka ĩrĩ mĩhetũku ekora mororo-inĩ maya mothe ũngĩmwĩra atĩa? Ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ na ecirie kana ecirie ũrĩa angĩhota kwendia bidhaa ciake. Number one no eke mathabu atĩrĩrĩ ndingĩhingũra nduka haha rĩ ngũrĩha kanjũ kũrĩha gafaya kũrĩha maũndũ macio mothe ũkona atĩrĩrĩ to reduce this cost rĩ ndina platforms ta ithatũ no nyendie through TikTok na rĩu thikũ ici nĩyo ĩkoragwo the best, no wendie through Facebook live na no ũthiĩ nginya Instagram. Njuge okorwo he mũndũ young wĩ hau ũreciria tokorwo aikarĩte mũciĩ gũtirĩ ũndũ areka nĩ wĩra ethete areyũria nĩ hangĩthiĩ kuona wĩra ndingĩ-advise mũndũ ũcio eke atĩrĩrĩ make use of those platforms ahote onokorwo tondũ agũthiĩ live only for 2 days one customer na to mũhaka the first day wendie mũno kana the second day in the growth is gradual no mdogo ahote onie nĩkĩ ndingĩka na maisha makwa. Tarĩu nĩ nyonaga mũkĩrehe news article ta handũ herirwo wĩra-inĩ no ndirikane 2 years ago G4S aga ma-announce atĩ mena like 100 slots wonema thousands of young people na ithuĩ our young people tuko to live very resilient and we work so hard. Ithuĩ nĩ survive a lot of hardships na we have that spirit ya kufight. So you dig advice mũndũ wothe ũrenda kwambia kabiacara number one nĩ wĩthikĩrĩrie na wĩrore wone na mũndũ wothe wa biacara ekaga mathabu na quotas wone ndahingũra biacara ĩno rĩ quarter 1 nĩ ngũhota ku afford kũrĩha rent ĩno yothe, quarter 2 nĩ ngũhota. Ũngĩremwo rĩ mũndũ ambagĩrĩria harĩa arĩ na kĩrĩa ena kĩo. Ũngĩhanda mũtĩ thaa ici rĩ tuge wenda kũhanda mũtĩ wa avocado uge atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kwendia avocado mũtĩ ũcio no mũhaka ũrĩmĩre ũhe maĩ wĩke maũndũ macio mothe but within 3 years it can make you a very rich person. So I will advise the young people they have what we don't have na hiyo ni time. They have all the time in the world. Koguo ndingĩmũ advice use the facilities, you are young, thakame yaku nĩ hiyo, push ũrĩa ũngĩhota push in terms of digital platforms na ũrĩa wothe ũngĩhota.
Tondũ ndiamenya tũrorete gũikĩria kũrĩ andũ no marauga a Kenya atĩ a Kenya mena marakara maingĩ mũno ona amwe matirĩ mena nginya ũingĩ wa meciria hi maũndũ maya maretwo nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra kana nĩ maũndũ mangĩ nja na kũraya na hau. Reke tuge maũndũ maya ma mũtũrĩre rĩ nĩ maheaga andũ pressure mũno. Kuna pressure nyingĩ mũno ũkaigua wĩna pressure nĩ ũrasukumwo na gũkũ ũgasukumwo na gũkũ rĩu ũkona ũgakorwo na meciria maingĩ na kũrĩ hĩndĩ ingĩ twĩ compare na mũndũ kona toci naumĩrire na ithuĩ nĩ andigire harĩa ndĩ urona rĩu ũkambia gwĩcokia na gwarithia o mũndũ wothe wĩ hau ena marakara ena machungu atĩ Ngai ithuothe atũhete kĩheo ũrĩa atũmbĩte na ithuothe no tũhote kwĩruta irima rĩrĩa tũrĩ na no tũhote gwĩteithia venye tuko tu. Right, koguo gũkĩrĩ ona mwĩhoko na maũndũ moma mwĩhoko. Twambe tũikĩrie o hanini athiĩ kũraya nĩ tũracokereria.